na kumenya uria aheshimwa mahana kiamothe twambiririe na kugeithio ni we no wihaririirie mheshimiwa tondana thank you bro Gatonye na njuge ni rucini rwega rwa Wednesday tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na njuga hingo ciothe maundu mothe mambitie na Ngai ni mathiaga wega na koguo tucokerie Ngai ngatho ni undu wa tuhe kiheo kia muoyo ona gutukinyeria Wednesday umuthi kuma hingo twirigite Wednesday wenji haha ni ugeithĩtio muno ni andu akuria gwitagwo Karamba-ini Karamba-ini ni itura ria nyumite na Sunday ndi ndari kuo na ni marutite wira wa bata muno makiria wigie guthambia itura na tuga security start with you koguo hingo andu manyitana magerie kuruta elements iria njuru thiini wa itura magacoka makanyita andu acio magatwarira borithi makamera andu ania matugiaga it's a good thing tondu security begins with you gwĩcia cio ni undu mwega itura kuona rikinyitanira nigetha kweheria uharifu na gutigirira ati rucio rwitu ni rwega andu mekaga uguo nigetha ciana icio ni iteithio nigetha icenjie nigetha tukahota guikarania nao rucio njoke gukinyeria ngeithi ndahe rucini ruo muthi hekanda njikirira maguta haria Kiambu Road tutothiria haria etagwo Hang'ethe anjira ndamenya we wathie baratha hekanda etagwo Kahia anjira uthio geithi Gatonye muno ndamwikagira maguta toto ya Sabezi ndamenya ungiona akigweta Sabezi no nginya ko anjira kabati ni njamea ni matuhuhu no agwete Sabezi ndamenya ni agwikire maguta ukageithio muno ni Bwana Kimari ni nguheaga uhoro wake muno niwe chairman wa municipality ya Kiambu kuria Kiambu municipality ni muthuri uhekete gitio muno niwe secretary wa municipality ciothe cia Kenya ona maundu maingi hokeirwo Kiambu maigi utongoria na nä agätåririkania Saturday nä agwätĩra Mbũri kũrĩa Ndumberi Stadium athuri nĩ magatũngana wa mbere nĩ akorwo akĩheo mũthĩgi wa gũtuĩka patron wa ciama ciothe cia kana mĩaki yothe ya kũrĩa Kiambu sub county na nä gwagäkorwo na mbũri nyingĩ mũno na ndenda gũcoka hau mwagweta na Bwana Kĩengei na nĩ wagweta kaũndũ very important atĩ mũndũ ũrĩa Ngai ahete mĩaramano na akamũteithia nĩ wega agacokanagĩrĩria rũrĩrĩ koguo Bwana Kimari ni ahete athuri mbũri kĩhĩri we na ndeto iria irathi kwario kũu nĩ cia bata mũno na akĩheagwo mũthĩgi wa sub county nĩ tũrathi kwarĩrio ũhoro wĩgiĩ gĩthomo is very important tũrathi kwario ũhoro wa boy child tũrathi kwario ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo health na koguo atongoria othe nĩ manyitĩtwo ũgeni na koguo hingo ĩrĩa mũndũ agĩa na mweke ta ũcio kana toguo kũgwetete ũhote gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ no hote gukorwo ni kuruta ngoi macinji hota kurehe andu handu marie kindu kimwe na ni akinjira ngigwitire mweri 26 Saturday ino kuma thaa thita kuria Ndumberi Stadium ni tugikoretwo tugithiete wega kiumia kiu ni ndagikwirite president ni aroka kuria gwitu Kiambu actually tanyitire hau tondu gwenda twambie na kaundu kau kaundu kau niko tukwambia nako nigetha unjire president yo kana wabere ndakwite umugeithio uje kana no akimugeithio kogo ni nyitire kaundu kau ni nguka hari we sawa tugeithio ni wakiri Gatonye ndageithia athikiriria othe baratha handu haria othe mangikorwo nju ni aingi muno thiini wa bururi uyu na nginya nja ya bururi njuge twamageithie muno na ni tukenete ni undu wa gukorwo mugituthikiriria kahinda-ini gaka na njuge weekend yathira ndirambite kuinukana kuria mwena wa gwitu na ndiraikaikara muno na kuo ngithikiriria uria maundu mahana andu makorwo makenetio muno ni baratha andu aingi muno ni marakugeithire na marageithia wenzangu haha baratha na nimegwĩciria nimetereire muno guthikiriria Joshua ari haha nimetereire guthikiriria uria gukorwo akidefenda thirikari muthenya wa umuthi no ri hari kaundu kamwe ndiranotire ria ndirathi na kuria mucii gwitu ni uthaya mwena wa Nyeri nithodekirwo barabara iri hau witagwo Mau Road na barabara njega muno tũratwĩciragia hihi thirikari nĩ yaingĩra nĩ ĩkambĩrĩria kũmĩtigania hanini nĩ thiĩte thondeketwo wega muno we have to give credit hau no rĩrĩ mwena witũ wa thaya rĩrĩa tondũ nĩkuo twakĩrutĩte president wa gatatũ Honorable Mike Kibaki atũthondekeire bara nyingĩ muno kũu wega muno rĩu ciathũkirio nĩ ngari iria irathondeka Mau Road o atĩ rĩu makĩrĩkania tũgũtigwo twĩna Mau Road
na tutari bara ingi gukorwo gutari ino bara ciatuikire marima biũ na cigĩtuĩka tĩri rĩngĩ bara ciatigĩtwo ciarami so tũtiramenya tũgũkorwo ha no nĩtũkĩrĩ kũu twĩ thirikari-inĩ koguo nĩtũramenya nĩtũgũcugurikĩrwo wega mũno no nĩ kaũndũ ndĩreciria nĩkagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩcugurikĩrwo na nĩ kaũndũ very important. No ndĩmũtwĩmĩario part ya contract icio ciheanagwo nĩ thirikari nĩ maheagwo mbeca cia barabara iria mũgĩkorwo mũgĩtũmĩra mũgĩtwara material. Part of that contract ikoragwo nĩ mũnginya mũtigĩrĩre barabara icio nĩ mwacicokia o ũrĩa ciarĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa wĩkaga nĩ kwaga kũgĩa na ũrũmĩrĩri wa gũkorwo atĩ mũtirarũmĩrĩra kũmenya kana kũrora contract ĩyo. But it's a public document no mĩrore no mĩone tondũ kwanza wewe wakiri na challenge atongoria itu atĩrĩrĩ matigĩrĩre barabara iria ciratũmĩrwo nĩ marori mau ma gũthondeka barabara ĩyo nĩ ciacokio na nĩ ciatigwo o ũrĩa ciarĩ. Haya Gĩkama wa Mwaũra. Yes, hĩndĩ ĩmwe contract ĩyo nĩrega ku apply tondũ tũgĩaka bara ĩno ĩ expressway rĩ nĩtwathũkirie ĩno ĩ thĩ na harĩ rĩu nĩ kandarathi ingĩ yoirwo nĩguo barabara ya thĩ ikorwo ĩgĩthondekwo. Koguo angĩkorwo nĩ ĩra apply tondũ ũyũ wakiri tafadhali tũtigĩrĩre andũ a ũthaya nĩ matetera kana nĩ mekenera kĩrĩa matigĩirwo nĩ president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ mũtigairĩ ti Mwai Kĩbakĩ. Gatonye nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa maregariũra bũrũri-inĩ na tũgĩcokerie Ngai ngatho na mũndũ ũyũ ũragĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo agĩtũhete matũ make na nĩ ndĩrarĩ gatanga na ndĩrerwo ngũgeithie nĩ mũthuri ũkoragwo all in one no agũturĩre kũgũrũ kwa ngari gwĩ gũtũrĩku no akũhakĩre ngari no akũnorere banga etagwo wa Kadesi akoragwo indo icio ciothe economy ndio kwenda mũndũ ta ũcio kahiũ gaku kaunĩka nĩ egũgwĩkĩra mũbira rĩu nĩ ndigagwo ũngĩmwĩra wĩra wake nĩ ũrĩkũ no etagwo wa Kadesi wĩra is all no gũtirĩ ũndũ atangĩhota gũgwĩkĩra wa kũu mũciĩ kana wa kũu gĩcagi ana kono aligitengo rĩu maũndũ macio maũndũ mothe megiĩ ũturi ndũĩ mũturi ũgũtura rĩu tũmaũndũ tũu nĩ atũĩ. Gathuru wa Mjumbe akoragwo kũndũ gwĩtagwo Kĩarũgũrũ na Keraf D akoragwo kũrĩa gũgwĩtwo Mabanda othe maranjĩra ngũgeithie na mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Njenga kuma kũrĩa Ngũngũgũ. Harĩ na ciugo wa gweta ũmũthĩ thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe ciĩgiĩ andũ metagwo ngigĩ na rwĩmbo nĩ rwakĩinire baba twehererie ngigĩ na nĩ ndĩraigua ciĩna haha Ethiopia igakĩra Somalia na bũrũri wa Djibouti na andũ arĩa makoragwo marĩ ataaramu ta IGAD na arĩa angĩ nĩ maraiga nĩ marageria gũcicontainera kũu. Koguo ona ithuĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ mateti tondũ icio ingĩ noguo ciaimĩte tũkorwo tũkĩharĩria tũkũhũrana atĩa nacio tondũ rĩrĩa cioka cianjĩrĩria waigua ciĩtagwo cia werũ kũndũ kũrarĩ green kũndũ kũrarĩ kwega ciũkaga cigagũtua werũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ngigĩ icio nĩguo itigakorwo cigĩtũrehera hathara ta bũrũri. Iyo nĩkorwo ĩruti yacio koguo ciũkĩte ũguo cigereire gacĩra kau. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra caution ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi bũrũri-inĩ ningĩ tũtina kĩgetha ningĩ tũgĩkorwo ningĩ nĩ kwagĩa na maũndũ mangĩ megũkĩrehe bearing in mind igĩũka rĩ tondũ nĩ iroka rĩ nayo mbura ya no nĩ gũkorwo ĩgĩũka. Koguo nĩ gũkorwo na green nyingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na nĩ wega gũkĩgitĩra itono icio kana ngigĩ icio. Ũhoro ũcio ũngĩ wa bata nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mbura yũkĩte na nĩ ya munĩko kaba kũhũthĩra kiugo kĩu. Koguo nĩ wega andũ arĩa maikaraga kũndũ gũkoragwo na landslide kana landslide makorwo makĩharĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ gũgũkorwo na mbura nene nayo thirikari especially thirikari cia county iria cigũmagĩrwo nĩ blockage ya drainage cikorwo cihingũrĩte ma drainage mau nĩguo tũtigagĩtare hathara. Nakuo kũrĩa gwĩtagwo Western nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Abudarangi nao magĩkorwo makĩharĩrĩria no gũkorwo na maĩ maingĩ gũkĩra hau kabere na ithuĩ tũkĩrĩ na mweke wa kũhanda mbembe iria ciagĩrĩire. Mbura ĩyo no ĩkoragwo na magetha ĩngĩthaitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na tũngĩhanda mbembe iria ciagĩrĩire. Akĩrĩ gaka nĩ kaũndũ karahutia department nyingĩ cia thirikari nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo kena timu ĩrĩa ĩtagwo ya honge itiganĩte tondũ hena maũndũ ma health implications hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura ta ĩno. Rũhonge ta
rwa mĩtitũ rwĩna ithuĩ tũtiendaga kũhanda mĩtĩ ya ngambirũ nĩ cigana rũhonge rwa mĩtitũ rwĩna itemi agriculture rwĩna itemi rũhonge rwa maĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũgethi wa maĩ tũgĩgũkorwo na timu already in place ndakwĩria Gatonye hingo ĩngĩ concerted efforts ya county nĩ very important tondũ tũrau maĩ ma Nairobi mathiaga Kiambu koguo o county nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩnyitana rũhonge rũu rwa gũkũ mitigate kana rwĩgiĩ drainage na kĩĩ tarĩu ũngĩrora maĩ marĩa maimaga Nairobi maikũrũka ũguo makĩra Gĩthũrai maingĩra mwena wa Kiambu rĩu koguo nĩ ũnyitanĩri wa Kiambu na Nairobi ũngĩtũma no maita maingĩ tũgambĩrĩria gũthondeka drainage ĩyo gĩkamagweta hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira ona thaa ici gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo tũgateng'era tũrĩahoria mwaki most of the time haya tũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua thengio mũno na baratha nĩ yambĩrĩirie ndereti nĩ ciambĩrĩirie na nĩ intro nĩ intro na intro mũthĩ nĩ nditũ ĩna ũritũ mũingĩ mũno wa ciugo na nĩ wega nĩgetha tũkarora kinya marĩa marakĩanĩka ningĩ tagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji imĩte kũrĩa Mũrang'a Gaturi nĩ kũrĩa hakuhĩ na mũkũrũ wa Nyagathanga na ndĩmũtũme na ngeithi nyingĩ mũno nĩ aikaria kũu na ũhoro wa magegania nĩ atĩ Bwana Gatonye baratha ona atwarĩkia haha kumĩra mathaa ma thaa 4 baratha no ĩthiaga na mbere matũra-inĩ matiganĩte tarĩu ta harĩa Mũrang'a taũni he andũ hanyuagwo kahũa hetagwo ha Dina Farm kana ha Njogu na handũ hau baratha ĩthiaga na mbere o mũthenya in fact andũ acio ũngĩthi hau nĩ ta mbunge ĩrĩa tuga ya Mwananchi maoni matiganĩte na ĩna andũ agĩtio mũno ta Sagawa Agĩthanda Reverend Karanja kinya Provost wa kũrĩa kanitha wa St James Cathedral kũrĩa Mũrang'a na nĩ manjĩra ngũgeithie mũno hena mũndũ ũngĩ wa njĩra ngũgeithie mũno etagwo Wanjirũ wa matunda nake baratha yake ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kangĩma thoko ya Gakĩra meya mwena mũtumia etagwo Mama Wiri o kũu Kangĩma endagia nguo na ngĩthiũrũrũka kũrĩa Mũrang'a no ndĩracerete itũra rĩrĩa rĩtagwo Makũyũ na ndĩracemania na mũtumia ũrutaga wĩra mwega mũno wa gũthomithia arĩmi etagwo wa Joyce wa 11 kũrĩa Makũyũ Molem na manjĩra ngũgeithie mũno ndigĩkĩrigano nĩ kuga Gatonye ti andũ othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ makenete mũno kũrĩ na andũ maragĩcakaya maratũthikĩrĩria marĩ ona kĩeha no wega tũkĩmahe pole citũ tũmendithĩrie kũhona kwa naihenya Ngai akĩmahonie ngoro ciao na no nyende kũhe pole mũirĩtu etagwo Joyce tũmwĩtaga Joyce Kĩmũhu nĩ wa kũrĩa Gaturi mwena wa Gĩthundi na mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ na mbere ya kwarĩria kũhurũkia mamu wao ũrĩa ũkahurũkia mũthenya wa Friday citũ imakinyĩre ĩracemanio harĩa Mũrang'a Famous Hotel tũkiuge twĩ haha nĩgetha tũkĩrunge merĩ matatũ na mwangenia mũno tondũ mũhunjia gwĩtwo Gĩkama na Gĩkama gwĩtaga mũhunjia tondũ mũthuri wa kanitha no ta mũthuri wa kanitha wĩ elda nĩ agũtwĩra ngũhũpi yake nĩ wakirie na Dauti ndirĩ elda nĩ elda na kanitha imwe iria iratunyirwo marũa nĩ kanitha nĩ agũtwĩra no nĩ arĩa point njega mũno atĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire mbura na nĩ twakiuga ũrĩa thirikari ya irũkũ ĩkĩnyitanĩra gũthaitĩra wa Kenya no nĩ wega na ithuĩ challenge arĩa aikari aitũ kũrĩa macinani tũgĩkũra ithuĩ o mũgũnda nĩ warĩ na kĩndũ gĩetagwo katobu nĩ mũtaro watemagwo o mũndũ agatema mũgũnda-inĩ wake wa kũnyitĩrĩra maĩ maku nĩgetha maĩ ma mbura moka matige gũkururia mĩgũnda itũ na ũhoro ũcio nĩ tũwariganĩire na andũ metagwo agricultural extension officers gwĩciria ona kaunti citũ cia Irũci mempa macoke kũrĩa macinani tarĩu Gatonye we mũira atĩ mbura yarĩkia kura ũngĩthi kinya barabara-inĩ citũ ũkoraga ciũrĩte tĩri kinya barabara iria ciakwo cia rami tĩri ũcio ũkoragwo umĩte mĩgũnda-inĩ itũ na nĩ tĩri ũrĩa tũgwĩkĩrĩte thumu wakururio wothe woka gũkomio rami-inĩ ũguo no gakinya thikĩrĩria itũ kindly make sure mbura ĩtanoka nĩ watema katobu ya gwaku mũgũnda maĩ maku ikarera mo gwaku nĩ magũgũteithĩrĩria kinya gwĩka ũrĩmi tondũ rĩrĩa wanyita maĩ ma gwaku nĩ magũteithia kinya hĩndĩ ya mbura yake gũgĩkorwo ũgunyu ũgĩikaranga gwaku na mũndũ wĩtagwo Kamau wa Mũtuota nĩ atongoretie by example nĩ ndĩramenya nĩ aranjĩrire akwambĩrĩria gũtema katobu gwake mbura ĩtanoka haya tũtanaingĩra thĩinĩ wa baratha o rĩngĩ bengi ya NCBA ĩrenda ume nyũmba ya mũkomboro thiĩ nyũmba yaku mena mũtaratara ũrĩa mareta wa affordable housing ũraneo mbeca ciothe iria ũrabatara nĩgetha either wake nyũmba kana ũgũre nyũmba ũraneo 1.5% financing mbeca ciothe na ona igakĩra iria ũrabatara na ũgacoka ũkarĩha ngombo ĩyo na mĩaka 25 na ũkaheo kĩkisho atĩ njoherera itigũkĩra gĩkĩro kĩa 9.5% ndĩ harĩ we Mheshimiwa Ikonya tondũ nĩ wanjĩte president mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka Kiambu mũthenya wa Thursday na ũkĩnjĩra nĩ ũgũgĩthiĩ ona mũndũ ndĩrakũria kĩũria kĩu nĩgetha ũnjĩre mũtongoria oka mwamwĩrire atĩa tondũ maita maingĩ ndĩroria ũguo tondũ maita maingĩ nĩ gũtuĩkaga tũtiĩraga kana tũtihotaga kwĩyaria andũ angĩ nĩ meyaragia ũgacoka ũkaigua ithuĩ tũtiyaria
ona hindi ri ithu tureti indo citu tuhinde twethagia constituencies ukaigua andu ni ta maraigua thoni kuria andu ndaraigua magitia counties matekubucia na ithuĩ constituency nĩ tuonaga karĩ kĩũndũ kĩnene mũno mwerie mũtongoria atĩa wa mbere njambe njokerie President William Samoei Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwa Kiambu na especially gwĩtĩkĩra gwa kanitha ũrĩa niĩ thomaga wa St James Cathedral kũrĩa Kiambu taũni tondu nĩ kwarĩ na wĩigĩrĩri wa ihiga wa project ĩho nene mũno nĩ tũraga kanitha hihi gũkorwo the biggest cathedral probably in Eastern Central Africa na njokerie bishop wakwa Mũturi ngatho nĩ ũndũ wa kũ-invite president na kumwitikiria oke nigetha nyitanire na andu a kanitha ucio koguo handu-ini hakwa na ha kanitha na ha bishop tucokie ngatho wi president ndu wa gwitikira guka undu ungi kanitha yangeneirie naguo na njokerie provost wa cathedral bwana Mugai na bishop wakwa ni kwa gwitikiria siasa kanitha-ini ni mekire undu wari wa gitio muno tondu hingo ria service yathirie na kwarikia kuhunjio mundu uria warugamire tu wetikirio kurugama no governor na ehetwo wira muhuthu muno wa gwita president nigetha akiarie kindu kiria kire no ku recognize atongoria aria mari kuo na kumarugamia na gugituika siasa cia ne ka excuse ya kuga mutitiri indo asa ndia ndo kwira kure indo ciathire gwitirio ne tukoretwo tukiaria horo wa kanitha na gwitikiria siasa na maundu matari na kiene kwaririo kigongona-ini kuguo njuge kanitha witu wa ACK na especially wa St James Cathedral matietĩkĩririe na kuguo andu wa bata muno tondu makiugire riu mwakirikia ithe tauni tutikire tauni thiini mutigokiumira haha mukiambate ngari iguru mukire president maundu maria mukire namo riu twakirikia hau ne twagithire kuria gugwitwo Kiambu tauni na nĩ kwakĩrĩ na atongoria aingĩ mũno mwagĩũkĩte especially atongoria a gũkũ gwitũ gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa makĩrehete president igongona-inĩ rĩu na atongoria nĩ marũgamire na njambe ngwĩre ũndũ ũmwe kuona president hamwe na andũ nawe ũkorwo ho wĩ mũthure na ũnengerwo microphone ũguo is a very rare opportunity atĩ andũ arĩa magũthurire nĩ waya president ũrĩa wĩragwo mathĩna manyu nĩwe ũyũ na nĩwe wa kũnengera microphone rĩu koguo wĩna mweke wa kũmwĩra ũrĩa andũ amagũtũma okaige tondũ reke ngwĩre ũndũ mwega tonyo ũtarĩ wamenya andũ arĩa aingĩ wĩiguaga makiuga atongoria atĩ nĩ tũraririe na president ndiramwĩra kana nĩ tũrari na president na ndamwĩria ũhoro wanyu kana kĩ nginya MC wanyu ũkaigua akiuga ona nĩ mũnene nĩ president ndĩraga nĩ maheni president kuoneka ndoneka ũguo reciria nĩ mĩnyonyo ĩrĩko mĩnyonyo tondu nĩ kiumage ndũ gĩtindaga kũgũthia Nairobi andũ magĩciria nĩ mũkĩrana kuona president is a very rare nĩ kĩndũ very rare na hingo mũndũ arakwĩra marĩ na president ararĩ njahi ta wiki ĩmwe na ningĩ ũgacoka igua arĩ kaunti ingĩ koguo is a very rare opportunity koguo hingo wanengerwo microphone wĩna president nĩ ũndũ wĩ bata mũno njuge governor wa Kiambu nĩ ekire wega tondũ nĩ atwĩtĩirie thoko ya Kangangi na president nĩ promisire ũhoro wa gwaka thoko ya Kangangi among us project ingĩ ta cia maĩ nĩ kũrĩ andũ mageririe no thoko nĩ ũndũ mwerũ mheshimiwa tondu thoko nĩ njũĩ nĩ irakwo Kiambu yothe ona hena mũtaratara wa gwaka nĩ thoko 12 but you see so how is that new it's not new no nĩ wega gwĩka atĩrĩrĩ president ũngĩmwĩrĩra mbere ya andũ nĩgetha he andũ acio assurance ĩwe gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ tarĩrĩ president we mwenye kuga atĩrĩrĩ no hingo ĩngĩ tuonekaga andũ ta matarĩ serious rĩu hingo na president iga mbere yaku atĩ ũyũ nĩ wa matangi nĩ anjĩrĩte ũhoro wa thoko ĩno na nĩ tũkũmĩaka nĩ harĩ ũritũ ũgĩaga ho andũ maiguĩte nĩ affirmation ya kĩrĩa andũ ta Kawanji kũrĩ marutire wĩra mwega mũno nĩ maririe ũhoro wa maĩ megiĩ kũrĩa Kĩamba na megiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu town ũndũ ũrĩa wamakirie no mũtongoria ũmwe warũgamire na it's unfortunate atĩ president arĩ gwake constituency yake na nĩ wanengerwo nĩ president microphone nĩwe wa kũnengera ke warĩria andũ aku na president nĩwe na nĩ makwĩrĩte mathĩna mao ũgacokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa gũthura na mũno makĩria ũgacokeria atumia ngatho na ũkamera korwo nĩ uma na mweke tiga maingĩha nĩ ũngĩathiĩ ũgĩkicaga ũmwe wao it is really unfortunate it is really unfortunate atĩ mũtongoria mũthure nĩ aheo nĩ constituency yake Kiambu taũni na president nĩwe ũyũ na marũgamanĩte nake hau na nĩ wanengerwo microphone among us mathĩna marĩa maingĩ mena andũ a Kiambu atĩ mũndũ no arũgamĩirie ũguo ndĩrenda kuga atĩa I want to broaden this ngwĩre atĩrĩrĩ otoguo waiga nĩ tũkoretwo tũkĩona president agĩthiĩ kũndũ kũingĩ ta rĩu ira nĩronire Maathai-inĩ nĩronire atongoria a Maathai marũgama territories purely issues iria cihutĩtie Maathai purely issues iria ihutĩtie ũkũria wa matũra mau ma Maathai na ta rĩu nĩ kuona akĩaria ũhoro wa nginya national reserves icio akiuga nginya ũrĩa mbeca irĩgayanagwo nginya game parks nĩ maũndũ mararĩtio nĩ atongoria
o mundu arugama akaria maundu maria mamegi no ithuĩ twarugama gĩcigo-inĩ gĩkĩ tũkorwo tũgĩcokio ũguo tũtitigare twa Raila na thutha tondũ ona andũ arĩa angĩ marũgamire hau no gakĩrĩ andũ makĩrũgamire tondũ nĩ gwakĩrĩ na andũ ta Kimani wa Ichung'wa nao no nginya makiuge tũtigwĩtĩkĩria mĩario no nginya makiuge no nginya makĩgwete Raila no nginya makĩgwete Uhuru I mean ithuĩ andũ a Mount Kenya hingũra twaheo mweke wa gwĩtia indo na president eho tũtiraya mweke ũcio kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling ithuĩ rĩu thikũ ici Mount Kenya tũtuĩkĩte the one man one plate one soda tondũ nĩ cikiheanagwo kũrĩa Sagana tũtiaragia ũhoro wa maũndũ megiĩ andũ aitũ koguo it's really unfortunate na nĩngwenda gũ challenge leaders a Mount Kenya mweke ta ũcio nduonekagĩra itherũ na hingũra woneka reke tũkageragia kũũtũmĩra gwĩtia maũndũ marĩa matwĩgiĩ kĩũndũ ta Kiambu taũni kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Okay, reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Joshua ũnjĩre kana wega kana kaũndũ ũngĩigua kana kaũndũ ũngĩona tũtahotaga kwĩyaria oho nĩ gũtuĩkaga atĩ maita maingĩ president agĩthiĩ icigo iria ingĩ athiaga tua cia maendeleo no maita maingĩ marĩa okĩte icigo-inĩ cia Mount Kenya nĩ maũndũ ma mahoya. Thengio. Agũtuĩka mahoya to mũru. Mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata na Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya nĩ wekaine kuma tene nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie hinya wa mahoya na nĩkĩo ona president yagũka gwitũ nĩ agũka hĩndĩ ĩrĩa kinya Sunday gũthoma kanitha gwitũ na tũgagĩkorwo tũkĩhoya hamwe no wega tũgakĩririkana atĩ no wega gũkĩoya kanya kau ka president gũkorwo arĩ gwitũ gũkĩyaria maũndũ marĩa magĩkĩgomeire mũikari wa Mount Kenya. Nĩwonete ũmũcio harĩ atongoria a Mount Kenya gũkorwo makĩyaria. Ngwamba gũcoka na thutha hanini tondũ mũthenya wa kiumia nĩ ndonire president arĩ kũrĩa Gĩthii na governor wa Kusi Barati ngĩona arũgama naria etia indo cia hinya mũno nĩ etagio akĩaria ũhoro wa stadium akĩaria ũhoro wa airport akĩaria ũhoro wa kuga indo iria marakũria kũu no kaigua mũtongoria ũcio nĩ akwĩbangĩte gwĩtia kĩndũ kĩngĩteithia andũ ake. Rĩmwe nĩ ndĩnyenda kwĩyũria kana economic forums iria ciahanĩkire hĩndĩ ya campaign kana niho Wanjikũ eyaririe atĩ kinya rĩu ũmũthĩ ũyũ mĩario Wanjikũ eyaririe akiuga kĩrĩa arabatara ona ũmũthĩ no kĩraririkana no wega njuge no wega kinya opportunity ĩrĩa yoneka tũkaririkanagia president maũndũ marĩa Wanjikũ augire arenda tau no ngene mũno president angĩũka kũrĩa gwitũ Mũrang'a atwarwo harĩa Maragwa erwo kĩganda kĩrĩa gĩakĩtwo na mbeca cia Wanjikũ gĩtagwo Mũrang'a Creamery nĩ njĩra gũkĩgweta haha nĩ kĩahingire mĩrango governor etie kĩgena kĩu ndaigure Cibarati akĩaria akauga atĩrĩrĩ governor wa kũrĩa Gĩthii president niĩ ndĩna mirioni 20 cia gwĩka ũũ ũngĩnyongera mirioni 80 nĩ ndahingia gwĩka ũũ ũguo nĩ tũkũbatara kuona kĩndũ substantial gĩgĩtio tondũ mũikari wa Mount Kenya nĩ arĩkanirie na Raila hĩndĩ ĩrĩa aikirie kura ndagwĩtũra akĩaragia ciaraira rĩu ena mathĩna marĩa maramugia nĩ ndĩrabatara kuona mũikari wa Mount Kenya ũhoro wa guaranteed minimum returns ũkĩririkananio tondũ ona ndigwa ũkĩario rĩu tondũ kĩarĩ kĩmwe kĩrĩa Wanjikũ wa Mount Kenya athire gũikia kura ũguo nĩ wega tũtige gũtuĩka entertainers tondũ rĩmwe atongoria aingĩ nĩ mendaga gũtuĩka entertainer na no wega tũkaroraga ũrĩa ũrĩa ũreka wega gũtũkĩra tũkamũtũkia nĩ ndamaka kũigua Mheshimiwa Kenya akiuga andũ a Kiambu nĩ mendaga kiss no ko nĩo mabataraga by the way ũguo no ko maheirwo kĩrĩa mabataraga nĩ kwa na icio wa gwĩta economic charters ta kũrĩa kwanyu Mũrang'a rĩ to nĩ okirwo rĩ mweritwo nĩ maũndũ marĩkũ megwĩkwo kana nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa chata ĩyo. Ũndũ wa mbere warĩ ũhoro wa ũkũria wa kahũa na macani deputy president ekoretwo akĩsukuma reforms kũu na tũkũhopu nĩ ikũgĩa na maciaro ũhoro wa ũrĩmi indo iria tũrĩmaga nĩ kwarĩ na ũhoro wa infrastructure barabara cia maumau iria ciambĩrĩirie ũhoro wa thoko nĩ kwarĩ na ũhoro wa gwaka aggregation centers cirakwo harĩa Makenji ndĩkĩambĩrĩirie tũkũhopu no ĩgũkwo ĩkĩambĩrĩria actually kwendaga kũria harĩ maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa chata ĩyo nĩ ũrĩkũ wambĩrĩirie ũrĩa wambĩrĩirie nĩ atĩ barabara cia maumau contractor nĩ macokete site ũguo hau nĩ harathi na mbere ũhoro wa kerĩ nĩ atĩ ũhoro wa ũrĩmi kũu nĩ kwambĩrĩria kana nĩ gũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ na mbere okay nĩ ũrĩkũ wambĩrĩirie ũrĩa wambĩrĩirie rĩ tondũ igũcia chata icio cigĩthio hatuĩka nĩ tũkwambia mau no ugire nĩ Wanjikũ wa Kĩharũ rĩ no wega njarie tondũ Wanjikũ wa Kĩharũ twaragia ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩharũ rĩ nĩ etirie barabara ya kuma Kĩrĩa-inĩ ĩrĩa ikũrũkĩte Mũrang'a taũni contract nĩ yaheanirwo contractor site barabara ĩyo nĩ ĩrathondekwo nĩ etirie barabara ĩrĩa yumĩte Kangeme kanyitania na Mũrang'a taũni contractor nĩ site nĩ ĩrambĩrĩrio nĩ etirie ũhoro wa barabara ĩno ya Keno taũni contractor wakaga barabara cia Marwa kwĩtwo barabara gĩirwo gũkorwo agĩka kũrĩa ya Keno gũthi Marwa ona yo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ na mbere no hetũ barabara tũingĩ